nĩ tũgũkũnyita ũgeni o rĩngĩ tondũ twerana tũikĩrie o hanini tu tũcokererie tondũ ndeto ĩno nĩ tuona tũtingĩhota kũmĩrĩkia na ihinda rĩmwe tu, koguo twamũnyita ũgeni rĩngĩ kuma rĩu twambĩrĩria pati ĩno ya kerĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Liz Gushu nĩgetha tũgĩtwarane tũkĩmenyaga ũhoro wa maandĩko na tũmenye atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kũrĩ na mũgambo wa andũ, nĩ kũrĩ na mũgambo wa Ngai, nĩgetha tũmenye hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩhũthĩra twĩna mũgambo ũrĩkũ. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gũkorwo na our minister nĩgetha tũkĩhote gũgĩtarĩrio na maũndũ maingĩ nĩ twagĩthiĩ o tũgĩkĩmenyaga, na o tũikarĩte haha ũguo nĩ tũgũgĩkoretwo nĩ nyoka na nĩ yagĩcoka yagĩthiĩ twerwo nĩ nature trail, koguo nĩ twagĩtĩkĩra tondũ tũkĩrĩ o gũkũ matũra-inĩ mayo. Liz, yes. Karibu tena nĩgetha tũthiĩ na mbere twatigĩrĩra rĩrĩ ũhoro wa mathani. Yes. Mathani tuona nĩ kũrĩ mathani ma Ngai tondũ nĩ ndakũria kĩũria off the camera, ndakũria atĩrĩrĩ koguo gũtirĩ watho kana tondũ wakiuga watho Jesu nĩ okire kũnina watho, haha nĩho wanjĩrĩra ũhoro wa mathani. Na kĩũria gĩkĩ ndakĩũria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ he mũini wa rwĩmbo oinĩte atĩ watho ũrĩa wathitangaga niĩ we Jesu ũkĩwoya ũkĩwamba mũtĩ igũrũ. Yes. Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no hote gwĩthiĩra na gũkũ na kũrĩa kũngĩ itarĩ na mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Tũgacoka tũgakorwo ona mũndũ ũngĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ icio ciugo nĩ ciugo itarĩ cia ma tondũ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ thaa ici wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ watho-inĩ na mathani ma Ngai nĩmo wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Is there not a contradiction? Okay, nĩ lack of understanding na approach ya kiugo tondũ mũini ũcio ainire rĩ ciugo icio arutĩte Bible-inĩ atĩ Jesu nĩ anailire nail the law ĩrĩa yatũkondemagi of which is very true. Nĩ anailire mũtharaba-inĩ na akenina na koguo nĩ ohokete free. Okay, freedom is not freedom atĩ wĩke ũrĩa ũreka kana ũrĩa ũkwenda. Kĩrĩa tũrĩ nĩ atĩ watho wa Old Testament wa Mutha nĩ watuohete na kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Roma 8 that the spirit the law of the spirit and life nĩ tũhonoketie kuma watho-inĩ ũrĩa warĩ wa mehia na gĩkuũ na nĩguo wa Mutha. Koguo tuma watho-inĩ wa mehia na gĩkuũ twahonokio rĩ tũingĩraga thĩ wa watho wa spirit and life. Koguo ti atĩ twatuĩka free gwĩka ũrĩa othe tũrenda, tũrĩ ada watho ũngĩ wa Kristo ũrĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ndĩrathoma kuma kũrĩ Kristo ngeka kũringana na ũrĩa atariĩ. Ũcio nĩ watho wa muoyo na spirit. Koguo it's not that it's a freedom. Then tũkia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mathani 10. Watho nĩ watho, whether nĩ watho wa Jesu Kristo, whether nĩ watho wa Kristo kana nĩ wa Musa. Watho no watho. Nĩ watho no rĩu ũrĩa nĩ watho wa gũkua wa gĩkuũ ũrĩa wakuohete ũrĩa tĩ wekaga ũgapanishwo weka ũgapanishwo rĩu kuonirie kũrĩa Genesis mekaga matirapanishwo nĩho tũcoketio that nĩ ũreka Ngai akũrora tunatha no nĩ kũrĩ Exodus nginya Malachi monagio ngambute wĩke kaũndũ kanini ũguo ona ti gwĩka kanini ũguo atĩ tondũ wĩna mweri ndwagĩrĩirwo nginya nĩ gũthiĩ kĩũngano-inĩ. That is how harsh it was. Rĩu twehereirio maũndũ macio mothe. And don't you think this was so harsh even to women? It was. Watho kwanja nĩ woneire mũtumia na ũgabeba mũndũrũme. Ũngĩona atumia magĩtetera watho nĩ kũmenya mataramenya kĩrĩa marauga. Tondũ watho waikarire mũtumia proper gũkĩra mũndũrũme. Na nĩkĩo ona manyitwo gĩko-inĩ gathe gatiarehirwo. Amen. Gatumia nĩko karehirwo kwĩ Jesu. Na mauga twakanyita biũ twakanyita ndikoma masturbate auma na mũndũ ũyũ no rĩu watho rĩ nĩ wabĩbaga mũndũrũme to he mũndũrũme ti mehia gwĩka ũguo. Watho nĩ wokire ũkĩeheria ona Gentiles maikirio nja nĩ watho nĩguo wokire ũkĩanjia gwĩkĩra irathi mũndũrũme agabĩbwo mũtumia akonwo ũru niwe mũtharia gũtharagi nau mwĩrĩ nĩ waku mwĩrĩ nĩ wanjia kũruta thikũ ciaku cia hethi no ũkaingatwo mũthuri aerĩtwo akũrute akũingate yani no ũyũ nĩguo nĩ watho wa Musa nĩguo ũyũ
watho wa mutha niguo warehete njatukano no konania muthuri na mutumia ti undu umwe but Jesu arikia gwika uguo ri kweheria kuhingia watho augite atiriri riu gutire mundu wanja na mundu murume tuge nani ithuothe twi same level akeheria uhoro wa na nikio ngorona thina naya maugaga ati mutumia ndagirwo ni kuhunjia tondu matiri maraingira gikero-ini kiu kia riri ati if at all uradro kona mutumia then we all ndiuga muhonoku tondu kuhonoka it is a spiritual matter iria yukaga keheria gender gutiri mundu ungiuga ati ni muhonoku muthuri muhonoku mutumia wahonoka mutwikaga sons of God exactly mukehererio gender ni ana gukunja gutire daughter yes gutire uga gutire mundu mukuru honokio ine gyo kuga atiri ona marauga ati ndikinyite gikiro gia kuhunjia ri ona ngihunjia miaka 40 no hunjie maheni ri citigatwika ma no ngihunjia miaka 8 na ni njuke ndanjirie kuhunjira twikiro kimwe gutire age we urerirwo atiriri yes ndunerwo ati ndukinyanire kuhunjia ni mataro kai ndara naganie urerirwo tige gututara nie ndigutara ni kumera uria kuri ni kumera uria kuri ati taithia aria go ni Levitical priesthood na mundu arute wira one ciringi yake tondu mudiri gutire priest uria waikaraga 24/7 mehia gutire priest wa thiko ici ni wa muthenya huduma ni ona njuga ati ndi machalenjagia atiriri ungikona muthugateri guingira kanitha-ini Wednesday na raini umite ha nginya kou we urie ciuria ni huduma yake andu acio matirutwo ati kiria kina pastor nikio kinao whatever that is in the pastor is what is in them koguo gikona kiraini kiumite tiga gutuika proud ati wenwe andu makuroreire ati wenwe ungihota kuhoera andu mahone ira andu acio mena uhonio thiini wao tiga kumonia ati they should be dependent on you Wednesday gikinya kiraini kiumite ha nginya kou uzajapa huduma hapana nasema wacha miambie wewe unaona hii Hebrews 2:10-11 yugite atiriri mutherithia na therithio ni undu umwe Jesu na ithue Jesus is not special. He is not special. Alko Jesus ti special ri we mutungatiri wako atwika special atia. Why is he special? Huduma no sio huduma kile ambacho uko nacho kama mchungaji wewe ambie kile ambacho wewe yako nacho kama mchungaji ndicho yule Asha ako nacho labda hata nayo na yeye sikuna rekemonio atiriri kiria kithini wa mutungatiri nikio githini wa mushirika mutungatiri ndari iguru marute makamenya atiriri mwana wakwa arwara nie ndi no hoti wa kumigirira moko akahona tondu honio wa Kristo we thini wako no ti kumutwaragira witagire pastor ati Wednesday kana uragatwara nginya kahana kire kiugo giki no kio kirauga atiriri nake uria wa gwikirirwo ekirirwo na wa guteo ateo na ikiro ciothe cia tungata kiro nikio kwi mutungatiri pastor nikio kwi reverend nikio kwi apostle bishop acha nikwambie ndirauga andu maimegitio tondu ona nituheanaga itio na andu matari hapana iko hakuna pastor hakuna bishop hakuna nini eke gwire korwo andu mathoma na mathomi uria gutari ici irerwa anga fivefold ministries ri ti ati ni ministry kando icio ministry ciothe wina cio we ci thini waku because you received the same spirit mutungatiri ri ena apostle thini wake ena prophet ni aria mandikire ri gwerire bible ri interpreters ni mokire makihingicania kumwe ri utangithi kuri original na original ni Greek New Testament na Hebrew kiria Old Testament wathie kuri original ri irakwira atiriri nake uria waumire iguru uria waikurukire no wabatire Jesu riu Kristo na ni aheanite ruha some ndikoragwo some apostle some evangelist some prophet some pastoring teachers some we ndikoragwo ho ti ati some ke aheanire wabici icio evangelist prophets
teachers pastoring teachers ĩyo nĩ ĩmwe nĩ manyitanĩte ũrĩa rĩu ĩrĩ original-inĩ no rĩu rĩ aheanĩte ici ciothe kũrĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ waku kwĩna icio but you can manifest as an evangelist ndũhunjagia evangelism you can manifest as an evangelist na kũrĩa nja kũhunjia na kũhunja woka kanitha-inĩ mahonoka-rĩ you teach kũringana na ũrĩa kũhana na nĩkĩo ũrona Timothy akĩandĩkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Paulo rutaga wĩra wa ũinjilisti Timothy nĩ pastor Timothy nĩ apostle koguo icio ithatũ nĩ ararutithia wĩra na nĩ mũndũ ũmwe nĩ ta ũrĩa we you are mother you are sister we tata wa mũndũ we cousin na we mũndũ ũmwe koguo nĩ kũraringana aya ndĩrarutĩra aya ndĩra minister nĩa so ũka engage iyo koguo ti ati nĩ wewe igũrũ wa ũrĩa ũngĩ ona bishop angake bishop akĩrĩ elder ni andu mekĩrĩire bishop ukilearn vizuri nini the epistles bishop ni elder na maruta twĩra twa it's not ti ati nĩ kĩra ni andu mekĩrĩire reverend ni according to the government structure hau niho reverend ũrokĩra no rĩu twarora kũrĩa ithuothe twĩ sawa twĩ same pastor gũtirĩ pastor na pastor gũtirĩ prophet na ngao ategwĩkĩrĩra tware gũtũtarĩ mũgũtarĩ kamwenda ka mũtiende nĩ nĩkĩ ndĩrarehe andũ rĩrĩ nĩ gũtige gũkorwo na gap ũyũ gatagatĩ ka mũtungatĩri atĩ arĩ o kũu na mũcirika arĩ o kũu atĩ akorwo nĩkĩ pastor nĩ oronwo nĩwe wĩkuo we ona mationaga Ngai marona mũtungatĩri arĩ o kũu na nĩkĩo andũ marahĩtithio tondũ ĩyo nĩyo narrative ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo koguo mũtungatĩri harĩa koguo ũrĩa auga nĩguo rĩu ndona nginya handũ ha kũmũrĩria ciũria no thikũ ici nĩ karoka wega ndĩrona andũ makĩũria ciũria kanitha-inĩ na woka mũno ngaingatwo woka mũno ũkaingatwo tũtikwenda gĩthomo kĩu gĩaku tondũ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha kũũragia ciũria kũrĩ atungatĩri nĩgetha gũtige gũtuĩka na gap ĩyo na gap ĩno nĩ ĩratũma atĩrĩrĩ ndambĩrĩria kanitha-rĩ na ndambĩrĩria itarĩ wĩra ndambĩrĩria kanitha ka Wangware we ũkona mũtungatĩri igua gĩtomba ũkona mũtungatĩri ici gũgĩtũrĩa nginya kanua cirarega ũkona mũtungatĩri atĩrĩrĩ ndambĩrĩria kanitha thaa ici after mĩeri ĩigana ũna-rĩ akahama ka Wangware athiĩ Karen acirika arĩa arambirie nao-rĩ matigwo kũ ka Wangware nĩkĩ tondũ Ngai ũrĩa arahunjia ndahunjĩria andũ othe ikwa-rĩ ndagĩrĩirwo akorwo nĩ anjenjerie mũtũrĩre acenjerie nginya acocio ithuothe tũthi Karen kiugo githĩ ti kĩmwe nĩkĩ kĩrabĩva mũtungatĩri akagũra makari na ndarĩ wĩra ni kanitha tu arambĩrĩirie no mũcirika ũcio atũrĩte hau ndarĩ andandũka ndarĩ ehera ndarĩ eka atĩa that is a wrong atũraga huduma ĩyo nĩ doctrine njũru mũno nĩ doctrine njũru akorwo tũrathi Karen twende wote because the word is one kĩrĩa kĩrabindi mũtungatĩri nokĩo kĩrabindi mũndũ mũcirika koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ pastor no ũyũ ũrathiĩ agĩthiaga ciana igathiĩ international school tondũ mũtungatĩri ũyũ nĩwe ũrabundithia cirika-rĩ exactly acirika magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mathiĩte Karen mbere wa mũtungatĩri tondũ mũtungatĩri nĩ gũcavua savagi ti gũcavwo Jesu ndokire gũcavwo okire gũcavwo na ũcio nĩwe tũimitate but we have been serving them yes but you should be the least you should be the least in terms of service reke andũ aya mone Ngai mbere reke mone ona mabũrũri kanitha mwega nĩ ũrĩa acirika no mahote nginya gũtarĩria Ngai we ona ũtarĩ kuo hĩndĩ ya COVID they can still manifest God ona ũtarĩ ho ona ũtarĩ kuo no rĩu gĩgakora atĩ we ũrĩ o kũu igũrũ ti ũngĩtĩra ũngĩhĩtio tĩre everything is rotating around pastor akorwo nĩ mũsaada ũraheana wambe ũingĩre gwa pastor arabu nĩ nguga we no ũraheo no ũrarĩa aza reke mũcirika tũrutana ithuothe tũrutwo ithuothe kiugo kĩa Ngai mũcirika ũyũ agakinya handũ ha selflessness akarehe ũyũ nake ti pastor wiki ũraheana na ti harambĩreko tũteithie andũ ruta andũ kiugo reke makũre ũyũ arehe nyũmba yake ũrĩa arehe mũgũnda ũrĩa arehe irio matukanĩre yani nĩ gũkũra nĩguo kanitha wa tene wekaga maendereire in the doctrine of the apostles doctrine ya apostles nĩ kuga macemanagia makarĩanĩra mũgate makarĩa kiugo na kũhoya hamwe koguo makũrire walikuwa wote kwa pamoja makũrire othe hamwe ndũkona atĩ pastor akũrĩte arĩ o kũu
Yes. Rugu atiri. Kanitha uyu wa tene wa Acts of Apostles. Mahonoka ri manjiri gucemanagia. Kiugo kirauga in the doctrine, it's Acts chapter 2. Kwĩcia 42 hau ũguo. Manjiri gucemania in the doctrine of the apostles. Kurianagira mugate and mahoya na kiugo. Manjia kurianira ũguo ri kaingĩ manyũmba-inĩ ma andũ makĩanjia andũ makĩanjia gũkũra na thĩinĩ. Manjia gũkũra na thĩinĩ ri selfishness ĩkĩninwo magĩtuĩka selfless. Na hau niho kiugo kirauga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũwagaga. Macemania ndũngĩamenyire gĩtonga na mũthĩni tondũ gĩtonga kĩendirie nyũmba kĩarehe, mũthĩni akendia kĩrĩa nakĩo akarehe, ũrĩa nake akorwo ndũrĩ na kĩndũ mũgacemania kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ wamenyeka ndarĩ tondũ mokire magayana, ũyũ nĩ endia nyũmba, ũyũ nĩ endia mũgũnda na nĩho ũrĩa mokĩire Anania na Safira tondũ kanitha wanjirie gũkũra ũguo o mokĩire hau chapter 5 ona magĩthiĩ gwĩtua atĩ nĩmeka atĩa nĩ mendia makĩwithhold to matiakũrĩte piũ thĩinĩ wa kiugo. No aya angĩ nĩ makũrĩte atĩ there is nothing that was mine, it was ours. Noguo nĩguo kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhana atĩ tũramba gũkũra kiugo-inĩ, tũgakũra mahoya-inĩ nginya ũbinafsi ũkadirwo naguo so that ndoka rĩ ndirĩ na gĩakwa na we ndũrĩ na gĩaku. Gũtirĩ gĩa pastor. Nyona arĩa ndĩrokĩra gũtirĩ gĩa pastor na kĩa mũcirika, sisi wote ni the same. Gũtirĩ ũkaga kanitha-inĩ ũyũ. No rĩu rĩ gũtigakorwo atĩ harĩa mũtungatĩri nĩ ũkorwo nacio nĩwe wanjagia kũdispensera gũkũ thĩ athĩni. Mũtungatĩri nĩwe wĩ nacio nĩwe ũroya ona cingĩra account-inĩ yake. In fact ona takĩrĩ we ũheaga athĩni na nĩ athĩni mamũheaga. Rĩu rĩ kũngĩkorwo atĩ kanitha nĩ ũgũkũra wothe gĩkĩro-inĩ kĩmwe rĩ pastor nĩ kuona mũndũ wa kũmworship angĩ worship wo. No sisi wote tukigro ndirauga atĩ atungatĩri matikaheo kĩheo agĩtĩo ona nĩ hetwo ona wona ngĩhana ũguo ngĩgambagambaga ũguo nĩ hetwo gĩtĩo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ndutaga. Nĩ mandĩĩte, in fact mandĩaga nginya nyona andũ mandehera kĩbahaca ũguo tu akanjĩra Minister Liz nĩ tondũ wa kĩ discipleship ĩno ũratwĩkire ngona ndagũthwo gĩ50 ngaigua wega no nĩ gũtĩa maratĩa kĩ wĩra ũrĩa ndutaga. Mũndũ akira ũguo ndarĩkia gũbundithio konaga komi kaingĩra nĩ gũgũtĩa, it's just an honor. Koguo ndirauga atĩ mũndũ ningĩ ndakaonwo, ndirauga mwena ũcio, no ndirauga haha gĩkĩro kĩa mũtungatĩri arakũra agakatapult arĩ o kũu na arĩa ambĩrĩirie nao wĩra ũyũ araruta rĩ no wa gũgũtĩ nĩ ũbatiĩ gũgũtĩithia actually. It is true. Guo wenyewe nĩ gũteithagia no tini gũka kũdemand, tini gũka gũkwĩra. No rĩu kũngĩkorwo atĩ acirika they are begging from January to December, marĩkoragwo raini-inĩ ĩyo o January nginya December na mũtungatĩri ũgakorwo wĩ proud, then hena thĩna, there is a problem. Tondũ njagĩrĩrwo nĩ gũgũtua disciple ngagũkũria ũgathiĩ gũtua ũngĩ disciple atĩ we nĩ ũkũhota kũhoera andũ makahona tondũ nĩ ũmenyete already wĩna ũhonio thĩinĩ waku. No ti atĩ warwara homa kaihũha ũgoka ihenya mũtungatĩri ndĩrĩ maguta mũhakoi ndĩrĩ njigĩrĩre moko agake and I'll be very proud ũgoka kũnjarĩra raini hau na nĩ homa ihũha na no kũhinya ũngĩhinya ũcoke ũnyue tangawizi akamethere niki bride yakwa ya hau ni bride yakwa majani ma hibiscus imagine alafu hibiscus ile jinga we nakuwa hibiscus ni shilingi 100 sio ya kupelekwa bishop. Kuri maundu mangiona ona ungitwarirwo you don't come to me ukanjira ati tuthina tungiha ngwiraga no who you are. Korwo wamenya wewe yo ndũngĩtagĩrĩra mũtungatĩri ndũgũtũhoera I'll teach you what you have. Tondu na mahoya mangĩ tũtindaga tũkĩhoerwo gũkũ akĩrĩ mana matakĩrĩ mabio siombe ufimbe epena iko kila chote iko ndani yako. Rĩu wewe na indo ciothe ucoke uroka haho nda mundu ina gicabi muhuko urathi gutinda kinoku murango-ini uko waste a lot of time. Maundu maria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka ndũgwĩka kũrĩ andũ meteire ũhonio na nĩwe wĩna guo wao handũ ũthiĩ ũmaigĩrĩre moko mahone ũyũ ũrera pastor akũrehere maguta maku nĩ maraitĩkire maitirwo nĩ maidi
Mafuta wangu nilisaibiwa. Hizo. Azioke, ay, hapana. Dokai. Tata baga kweli. Karalilo ni ng'ombe. Hilo ni ng'ombe. Ati Ndu akoje hapana. Ndu ni wajie kuruta magogona. Dio carie kiria ke ngiri 70 gikuri agandwe all this. Mutugitiria ngiaga kurehe utheri kuri andu. He makes a business out of them. Amekaga biashara out of them. Na ni moyo guo niguo. Makio guo niguo. If I don't give you single bado ninapumua. Niko withhold ma niko tuadwa ya gobo. If I withhold ma ariwe Kristo, I'm making servants na gobo kuri andu aria ndongoragia. So at what point should I come to you, mutungatiri? Ni kurutana kuria ndirarutana ri nikuo kurathi gukiohoraga andu. Ni ndana hindi ongiambiriria kuhunjia ri goko mitando-ini kuri iretu megaf majirie gufuata na ndiate ona ki mambire ku ni block makona giki gitiramenya kirauga ngienderea makiigua ngani kiraria kaundu we ageka atia tondu mathia makora citwo kundu kungi makathikiriria twako hukumu muno we ni ndahandwo ndahandwo sasa hukumu sana. Sasa mimi hakuna kitu kingine mimi najua ni tu kuongea ukweli. Mrefu. Sasa niwe mke wako wanakuja kama macho wako ni mesakwa mdogo. Wacha mimi mbio wewe. Airetu aya ni mohekete muno na ngimari na story tofauti. Na mari kioho-ini kia I cannot forgive. Na nikio gitumi mathire na kuungava. Tondu amwe maguraririo ni athuri yao. Muthuri agiciana mwari wa nyina. Oh God. Ongene nyina akimuingata tondu ni lili. You know, andu aya makuaniti makauga mi uko sitairudi kavandure nako kavandure na guko. Na ndio na mari kuo magituma tubesa twana guku tukirio tuothe makiuga matigacoka ringi. Na kirumwo. Na riu bitterness iyo mokire makianjia ki guthikiriria. As they continue guthikiriria ri healing ikanjia kuingira. Exactly. Tondu ramonia Kristo na uria moheirwo ni Kristo. Oguo bure mona kiria uria moheirwo ri makona bata wa kurekereria. Makona nao because wiromwe Jesus epistles ciekite. You know, understanding this book is very important. Epistles ne kuma Acts of Apostles ginya Revelation. Neo New Testament. Ngwerie Matthew, Mark, Luke and John shared the Old Testament. Toto Jesus washiarirwo under the Old Testament. And kiaruithirio ginya under the Old Testament. Under watho. Agaratie 4 muhari wa 4 na 5 irauga uria Jesu aciarirwo under watho nigetha redeem aria me the wa watho. So Matthew, Mark, Luke and John lies under the Old Testament. Riu epistles ni ibuku ria kuruta kanitha wa Kristo. Tondu ni ibuku rionanetie destiny ya mundu thiini wa Ngai na Ngai thiini wake. Haria Ngai endaga mundu akinye ni epistles. Koguo epistles yukae gakuonia atiri riu ri we muhe kuohanira kwa mehia. Wa Efeso 1:7 we muhe kuohanira kwa mehia. Riu ohanira o ta uria woheirwo. Eguonetie unaona hapa tumefika kwa msalaba ushapokea msamaha. Sasa anza kusamehe kwa sababu ni uronio hali urarora. Niguoheire riu ohanira. Niguhete riu heana. Nigwendete riu endana. Niguiguireire tha ona weiguanagira tha. That is epistles. No ngioka before epistles riu Old Testament. Gotire handu rerwa ati wikio mera gwatirire tit for tat. Na nikio rona ihoya riri Lord's prayer. Nduohere mehia maito o ta uri ithuĩ tuohagira aria matu. Koguo we wa hold ndukuoherwo. Tondu matiari na handu ha supply matia supply ro hindi yo tondu Jesu ndakuite na nikio rona makihoya hau uguo tuohere mehia maito o ta uri ithuĩ tuohagira aria tondu ni tit for tat is still under the law. Jesu ndakuite niguo avail eternal redemption, eternal forgiveness. Koguo epistles ndungirigithania na Matthew, Mark, Luke and John na ndungirigithania na mabuku mangi 39. Tondu the supply of God is Christ at the cross.
Jesu arikia kuriuka riu ugite I have done, I have finished, nindikitie kiria kiandehire. Koguo ndakuhothera wohaniri wa mehia onawe ohanagira ota uria baba wanyu akuoheire thiini wa Kristo Jesu. So these people, when we show them Christ, what he has done, mekwanjia gwika otake, mekwanjia gukura makarora Kristo ni ajoheire I have forgiveness and redemption of sins. So igakorwo easy tondu na forgiveness yo raheana ti yaku, ni yakuheo. Ona wendo cio urendana naguo atakire waku ona yo tangikihota kwenda. Wecia tuyaka make up niki tuyaga ba make up tugecoga tugeikara indo tondu na tutingihota kwihenda uria turi. We advance ourselves tugekate kurora kana tuikaranga wegega tondu na ithuĩ enyewe ona tutakire na wendo witu ithuĩ enyewe. The love that we have is the love of Christ. Kuhanira kuria tuhanagira nakuo in the New Testament ti kuhanira gwitu tuticharagiriria he just because thakame nĩ ndito gukira maĩ kete muohere Twina, she is your mother, you don't have a choice. I have a choice. I have a choice. Christ is my choice. Eni Kristo no choice tutiuhanagira tondu thakame nĩ ndito ndina rutha rwa kwaga gukuohera no tondu nĩ ndoheirwo wa Efeso 4:32 tondu nĩ ndoheirwo nikio njohanagira riu ndoraga muiyuro wa Kristo ngeka uria ekire ngarora kiria hotheirwo ngeka uria ekire muiyuro ucio kandeithia gwika uria ekire. Yeah, ability yo enablement is the supply of God. Sufficiency area winayo, sufficiency area winayo ni Ngai no kuhotithagia. New Testament ni very easy mundu angime understand tondu kiria uraruta tigiaku ona kigo gatiriri work out your salvation in fear and trembling. No makariganirwo muhari wa 13 urauga atiriri for it is God, that is Philippians 2:12 and 13. Work out your salvation tuguthagwo na kau urono kimumunyana tuguthagwo na kau work out your salvation in fear and trembling. Kona koinaina koingi makariganirwo verse 13 for it is God. No mumunye mumunye ni Satan. Nyamasha. Satan mumunye. Nyamasha baby. For it is God who is at work within you to do and to will. To ne Ngai uraruta wira thiini wa ti wira waku ona nduri we. Yo no ngirwo rute wike wega utangikihota. In fact arauga atiriri uthingu waku no ta nguo ndembe itangari na ni nduete ni padi huthire miti uri it is a padi imetumio aikararuka. Yes, kiunigyo metaga filthy rags. So you can imagine kawega kauga kureciria ukite wega fiu guku tukirithie. It is God. We are God's workmanship. We ni Ngai thini witu wira uria turutaga na njari ti wira witu ni wa Kristo. Ni wira ucio ukoragwo thini wa Kristo. Riu ithuĩ ni kuhitukira we are an expression. Ithuĩ tuhitukage ni Jesu ni Ngai utuhuthagira ku express wira wake mwega thini witu. Ti ithuĩ ati tuoga haho tugathi kuona ciana cia ndigwa tugeka ati ati tukacokanĩrĩria tukauga turiega. Ni wega wa Ngai utumaga ni wake ti witu. Niona ingĩheranirio na Kristo ndi kindu gitariho ndi kindu kĩũru piũ mundu mwaganu piũ no Kristo thĩinĩ wakwa no producer wĩra wake. Otherwise nikio ndahonokirio tondu ndingĩahotire kwĩhonokia. Now hekiurio kũrĩtio horo wa watho no horo wa Maathani 10. Maathani 10 ri makorwo mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Exodus 20 hau ũngĩambĩrĩria 4 ndikana 4 kana 1 kana 2 actually ni 2. Yes, ũngĩambĩrĩria 2 ri actually maũndũ ma 17 ri Maathani ni Exodus ni Thama 20 from verse 2. Egenyambe ndimasama raizire matana thoma mamenye atiriri mawatho macio Maathani 10 ri ni maganĩtio maita merĩ. Noguo niguo Jesu okire akimagayania. Maganĩtio maita merĩ na njĩra atiriri kwĩ mawatho ma mbere I think it's 2 to 12. 2 to 12 ni mawatho merekeire Ngai mwene. It's more of worship. Ndukanainamĩrĩre mĩhianano ririkana muthenya wa thabato wangu waike atia ririkana muthenya wa thabato wa murage sabat nake Niwe matho macio no mathomere 1 nginya 12
Afu kuma 13 nginya 17. 13 nginya 17 ri ni watho mimi na wewe. Hapana tamani bibi wa mtu. Manake utanyorosa ukufe. Bibi changu nisimtamani nitakunyorosa ukufe. Niwe matho mambere ri ni Ngai mundu maya mangi ma 12 nginya 17 ri ni mundu kwa mundu ni mundu uyu kwa mundu uyu ungi we ndukanerirerie digiri ene and stuff koguo matho macio ri okoro ri mameretwo namasa matho macio mokite makamindorwo sikamo mahabara mokite makamindorwo magatuika mawatho maigana meri mawatho meri ni Jesu we mwenyewe niwe wama squeezire tondu maria mari na relationship ya God me macio mambere then part ya pili ni Mungu ani mtu na mtu so shikirehwo hamwe riu icio ri nicio ici Mathayo 22:37 to 40 niwe raukwira atiri wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe na ki arafu ringi ukerwo ta hingura wone ati mathani ma meri manyitiriire they cling on to all of the laws of the prophets, laws and the prophets. Okay, Mathayo 22. Tikweherio meheririo koguo ni marutaga wira. The 10 commandments are still alive. Na no marutaga wira. Matthew 22. Matthew 22:37 to 40. That is 7. Matthew 22:37 to 40. Haya. Murutani. Rĩathani rĩrĩa inene watho-inĩ nĩ rĩrĩkũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩa mbere. Narĩo rĩa kerĩ rĩhana o ta rĩu nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Mathani macio merĩ nĩmo gaturo ka watho wothe ona ka mohoro mothe ma anabii. Maria mothe watho wothe na ki na maundu mothe ma anabii menyitithĩirie mathani ma meri. So all these of the prophets and the law ciokite ikanarrow down into 2 commandments. Na niguo tondu wa riri tariu ungienda mundu uria ungi toria we wiyendete ndungirirĩria mutumia wake ndungiia ndungimuhenia. It's true. It's all ni gukuhe relationship njega muno korwo uma understand. Na riu ri kuma haha Matthew ri twaingira epistles. Nature ya epistles ni mafuku macio ma Acts of Apostles na kuria Revelation. Mafuku macio ri mokite kwanja magakuonia wewe yo arafu ukerwo wike. So first of all irakuonia what you are in God, in relationship with God vertically. Then igakuonia horizontally kiria wagirwo ni gukorwo gika. Mafuku mothe nature ya epistles ni gwihana. Ndigoka gukuonia kiria wagirwo ni gukorwo gwika nigetha ukinye he Ngai kana ukinyanire he Ngai. Maba gukuonia what you have become, you are blessed with those spiritual blessings so you can be a blessing. Wow. Maba gukuonia we ni urathimitwo na irathimo ciothe cia roho-ini. Ngai agagwikira koguo heana na ngoro ngenu. Na nginya tuoka ku giving hau riu niho tukagira tukugatire don't tutiukaga horizontal nigetha twikore he Ngai twikoraga he Ngai nigetha tugeka. No nuona kanitha wambagiriria ku ikai nigetha mukinyanire ikai nigetha murathimwo no twambagiriria ni turathimitwo rekei twike. Wow. Noguo niguo epistles ciothe ihana. Wambiririe wa Efeso ciothe ihana uguo cikuonagia we utwikite ki so do. We supplied so give. Not your give nigetha twike. You give nigetha urathimwo. You are already blessed. Yes. So give cheerfully. Koguo ugikaigwa ngiuga horo wa maruta ri ti kuhura huraga maruta nyendaga andu moke ma understand ati ukiruta ri
nduraruta nigetha ukinyanire uraruta ni tondu ni ukinyanire. Then does it mean giving you authority ri tigeana nigetha ukinyanire ri, does it mean it has been useless to us, and that is why there is no growth? That is why ukoraga andu athinire no guthinika marathinika, na mundu uyu no ahote gukwira nie ndanaruta kina ndoire ndutaga ndoire njikaga u no ndari ehera ahota gukorwo haria njirie January no hwari kinya thaici. You get the point? Kogwo does it mean it has been very useless tondu tutire na understanding even in the point of giving? It's useless tondu wariri ikuragia o mutungatiri uria woyaga mbeca icio no okuraga kana hihi ministry, but mentality ya kuruta nio thokie na nio andu magiro ni gukorwo magika ati tondu Biblia iruga ati we are complete in him. That is Colossians 2:9 and 10. We want nothing. Tutira need anything. We are complete. Nito ihoretio few. So tutire na magesha that you have to do for you to become. Gutire mundu ngitua na gutire mundu wituaga ati uraruta utuike. Apana, hau ni atungatiri mekuya nio moyaga magekatia. Moyaga kia kufai magafaidisha. Ile you are not complete until you give. That is when you are going to be complete. Wedo twiketa wa gukinyanira no muhaka weke nigetha ukinyanire. Haria riu makoragwo makona allowance ya kuyira andu na kumanipulate andu, na nikyo kuona mundu ni anoga ni kanitha pio arutite akaruta na gutire na agathama kanitha ino na agecaria kuiganira gukinyanira no riu ri korwo ndakuruta ati riu ni tukinyanire ni ukinyanire no no kinyaniru-ini ucio ukanje gwika maundu utekurora handu. The destiny of a believer kana destiny ya mundu ni thiini wa Kristo. Minister Liz, gwenda tutirihere hau tondu ndona mathaa maitu ta mathira pio na ni tuguthaitha Ngai muno akuhe nabathi ingi uke nigetha turikiririe. Heana namba ciaku cia thimu nigetha turikie. Namba ciakwa cia thimu ni 0782453309. Cokera ringi 0782453309. Thengio muno mwiroreri wa Kijiji Official nginya hindi ria turicemania ringi ndire kindu ngongerera ona ndire ndu gwika ungi. Kirathimo kia Ngai kigia hamwe nawe. Shalom.